Matura maingĩ ma Laikipia na ona itura ria Mirigwit Ol-Moran nĩ matura momũ, na ũguo ona mbura nĩyagaga kura, na kana rĩmwe ĩkaura o ya kũringata ũrĩa ĩtagwo kana ya kĩmera kĩa njahĩ mweri-inĩ wa kana, na rĩngĩ ĩkaga kura rĩngĩ mwaka mũgima. Na kuona aikari a gũkũ tiga arĩa marĩithagia, gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene mehokaga ũrĩmi, na ũguo mbura yaga magatuĩka ahoi. Matura maya ma Ol-Moran gũthiĩ survey kũrĩ rũrenda rwa ndemu ta 10 inyitanĩte o ũrĩa ciombirwo nĩ Ngai, na nĩ itegaga maaĩ, no kumana na tĩri kũingĩha na kuona no kuo mahiũ ma arĩithia manyuaga maaĩ, ikaga kũiga maaĩ me kĩguni, na ũguo kwara hanini ikahwa. Ndemu ya Farariro itũra-inĩ rĩa Mirigwit Ol-Moran nĩ ĩmwe ya ndemu icio, na ĩrĩ na makĩria ma ĩka 20, na kuma rĩrĩa yenjirwo nĩ thirikari kũhetũkĩra ũrĩa warĩ minista wa ũrĩmi Mwangi Kĩũnjũrĩ, ĩcenjetie itũra rĩrĩ kaimana. Ũtakĩgarũrĩte itũra rĩrĩ na ũrĩmi na maũndũ manene mũno, tondũ okorwo nĩ anake rĩu morĩire othe ndemu, bata mũndũ ona akorwo tarĩ mĩberethi yake nĩ araheo nĩ neighbor na akahota kũrĩma. Okaga tũmaĩ tũnini mũno tani nĩ nguga ndĩ na mĩaka ta 2 ndarĩmĩte, o rĩrĩ irio ciakwa ciakinya gũkũra maaĩ makĩũha makĩhwa, nyanya mboga twaciorĩire mũgũnda. No Mwangi wa Kĩũnjũrĩ oka gũkũ akĩona nĩ tũragiĩka nĩ ndemu rĩ, agĩtwenjera ndemu ĩno ĩkĩrika, na kuma atwenjera rĩu gũtirĩ thĩna wa maaĩ twĩnaguo. Maaĩ tũrahũra ũrĩa mũndũ ekwenda, gũtirĩ kũgirio nĩ mũndũ nĩ ũhũre maaĩ ũrĩme kĩrĩa ũrarĩma. Gwakĩa gũkũ no mĩrurumo ya mĩtambo ya generator ĩiguĩkaga, mĩberethi ya kũhũra maaĩ ĩrĩ ndemu-inĩ thĩinĩ ĩkambatia maaĩ ĩmwe kwa ĩmwe kinyagia mĩgũnda-inĩ. Arĩmi mahandĩte nyanya, kabici, matunda ma melon hamwe na itũngũrũ, na mahũra maaĩ, wĩra rĩu nĩ gũitĩrĩria mĩmera ĩno maaĩ. Gũkũ mũrĩ nĩ mũgũnda wakwa, na nĩ nĩmaga melon ici na ngarĩma nyanya ndaruta ici. Ndemu ĩyo gũtirĩ maaĩ, tũrarĩmaga yathiĩ kũruta gatunda kanini ĩkoma. O rĩu maaĩ marĩa me hau tũrahũra hakuhĩ o mũthenya matithiraga, na nĩ tuonete ũguni, tondũ nginya gwaka nĩ twanjĩtie gwaka, tũkahota kũgũra nginya handũ mũndũ angĩikara. Ũyũ nĩguo ũrĩmi rĩu ũnyitĩrĩire itũra rĩrĩ rĩa Mirigwit, gũthiĩ ũguo kinyagia itũra rĩa Ol-Moran, hamwe na kũrĩa kũngĩ kwendagio maciaro maya ma mĩgũnda ĩno. Ndemu ĩno ya Farariro rĩ, ĩrateithia wana Morani, ĩgateithia nginya gateithia marare, tondũ indo citũ kinya nyingĩ tũrogire mwena ũyũ, tondũ tũtingĩhota gũcinina ithuĩ andũ a Morani. Tondũ wakonda nyanya ta irio ũrona kũra iria ũraciohetwo kũra iria ciohetwo kũrĩa rĩ, itingĩthira Morani. Na kuona rũrĩo rũtambaga na kũgĩa maciaro maingĩ, marauga atĩ ndemu ya thamaki, ya Kahuho, ya Gĩthima na ona ya Ol-Moran onacio ibatiĩ kũrikio ta ĩno ya Farariro, nĩguo andũ a matũra macio mariganĩtie onao magunĩke. Tikwenda mĩsaada ĩrĩa matũhagĩra ya gũkũ ya mbembe, tondũ gũteithia mũndũ rĩ, ti kũmũhe thamaki, nĩ kũmuonia itegagwo. Wamwona itegagwo rĩ, mũndũ ũcio ndagĩteithĩka hingo ciothe. Woguo ithuĩ tũtirĩ maũndũ manene kũrĩ thirikari, tondũ thirikari ndĩngĩhota gũteithia mũndũ wothe. Thirikari yendaga ĩthondeke environment, andũ meke atĩa mahote gwĩteithia. Makĩhanda na magetha, marauga hau noho matũnganaga na ũritũ kumana na thogora ũrĩ igũrũ wa mbegũ na fertilizer, o hamwe na gũthũka kwa barabara ya Ol-Moran gũthiĩ Sipili, makiuga korwo yathondekwo maciaro mao no makinye thoko na ihenya. Januari tene gũtiakĩrĩ kũũru, tondũ Januari ta rĩu nginya ng'ombe ndĩhotaga kwĩyũkĩria. Januari warora gũkũ melon rora na nĩ Januari. Ũrĩa ingĩũria yuthi mbeũ ĩno nini moke twĩtĩkĩre kũrĩma, nayo thirikari ĩtĩkĩre kũgũithia bei ya maguta na ta mĩberethi ĩno tũhũthĩraga gũkũ, tondũ nĩyo ĩngĩtũteithia. Barabara nĩ tũ expect nao matũthondekere, tondũ barabara nĩ iratũma indo citũ igwe thĩ. Tondũ rĩu akorwo nĩ ta ũrĩ gũka gũkũ rĩ, ĩratwara nginya hathara ya barabara, tondũ rĩu andũ a thobiri maragũrĩrwo, tondũ thamini yakinyire kuo tugo tũragũrĩrwo gũkũ, na mauga nĩ barabara leakage ya barabara. Rĩu gũkũ Mirigwit Ol-Moran, wĩra no gũitĩrĩria mĩgũnda maaĩ, rĩare kana yure, Januari kana Dithemba, mĩgũnda nĩ mĩruru, andũ makahũna na mũhuko ũkagĩa kanyamũ, maica marĩa thikũ ici maretwo MAICA London. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun
Njoroge wa Maina.